Thutha wa gweterera kwa ihinda mathondekerwo barabara, aikari a itũra rĩa Gachororo mwena wa Juja nĩ moete ikinya rĩa kwĩyakĩra makiuga matingĩeterera rĩngĩ. Tukashikana wote kama nyumba kumi, tukaelewana, lazima tutoke barabara kwanza, ndio tuonyeshe viongozi wetu kweli tuko na shida, sababu walimetupoteza, hawakuji hata hizi area yetu. Aikari aya nĩ matomithĩtie ũtongoria nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcagi-inĩ kĩu. Sisi tumepata mashida mingi sana tangu ile siku tulipiga kura. Tumekuwa na mashida ya barabara, mashida ya maji, mashida ya kila kitu. Hatujaipata ile kuhudumiwa. Maroiga gũthũka kwa barabara icio nĩ kũrahĩngĩca mĩhang'o yao ya o mũthenya. Kuanguka nikakuwa na maji mpaka matope pali yote, nikakatwa hii mguu, lakini daktari wa hapa akaenda kwa maternity, akaenda akatafuta vitu ya kuchona na dawa hii ya kugandia. Sasa nikatengenezwa, hii ilikuwa ina bado kutoka, hii ni kamba hii. No waki ũcio ndũnarĩkĩrĩra wega tondũ arĩa megwakaga barabara nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a thirikari ya kaunti ya Kiambu.